ngeiwa ni gwatanga thokameme ni anja gwetha iheo na ni ndetikagia ni ndikiheo tondu andu aria twikaranagia na oguri na ndatwarithagia bundari ni ndonaga ni ndiramathekia ria ndanjirie gutura nduthi ri ngonaga mabundi ma nduthi moka handiraturira ri ni maratheka na ngeiwa redio yanirira atiriri turetha mundu ngithekia andu na ni ari ni hathekaga ona koni eri kana atatu no ndarora ngona ni andu na gwetwo mundu ngithekia ki takwira mabitikie ngai ni aritha ndoire nduthi yakwa ngiambatira subukia nyumite gwitu naiku hindi yo nduthi yakwa ithiite wabuino yo nduthi yakwa ndathia nayo nginya gwake kikope ngituikanaria thubukia ngikinya nyahuru ne kunyita ya we umiririe ni thiete nyiri tondu audition cia mbere ciari ciari nyiri ndakinya hari hetagwo we umiririe ri nduthi yakwa githira maguta aria mari maigwa karugano kau ni ndakaheana kameme rira ndethetwo ni wakirumba nduthi yakwa githira maguta na gukianjia kura ona ndina mbia ri utare umite ndaragwa vetorwe wengi we umiririe ithe tiguo barere koragwo ndiä coka gwa kå ngå nä nyarothe ngä nyita nduthi ngä kä ra buri karä marä njurä irwo na niä tondå ndeciragia atä twathi gå thekania rä niä ndaumia raikuru ndä taga rä ndä hakanä tie ona gatuthi ndakora ndä ka macangi niä ndakä rwo twathiä wä ka atä a na niä ndä harä rie tondå nä ndirå ä ndathiaga nyingä rä te horo gå thekania rä u niä ndonaga andå bara makatheka ũguo makatheka matirathekio nä å ndå å ngä nä kamacangi na nduthi thiä te rä u kwanjia kura rä ngä anjia gå butä kacoka rä u andå mandoraga makarigwo atä rä rä må thä ni å wä na nduthi rä tondå marora tå kuo å rä a twatarũraga nä njå ä nä mu å rä a twatarũraga nguo icio wagå raigo ta rä rä å karåtarũranga rä kå re ngä tindä ka nduthi ndakinya kamå ikå rå ko-inä ngaikarä ra tå kaharå rå ka twakinya karä a ngambati ndoneire maguta wä å mä rä ri hau nä ndoneire maguta ngä kinya nyä rä gå kinya nyä rä ti gwetha karumu karå njingaci kä ndå magana tu aha gå tirä gå tiarä kwega andå a ngai ngä ethaga tu ngä rara rå cinä ngä å kä ra ngä thiä kå u talent search ndaingä ra horo ona ngereire maruo macio mothe ndio irå tondå maugire marenda andå anyere na kibande giakwa kirauga Naikuru tondå må ndå nä arutaga kibande ngirwo sorry to tuma nyere turathi Embu nä tugoka Naikuru na nä mandeithirie må no tondå korwo manjä rire ndinahetå ka bado no ingä athire Embu å guo kaba å guo manjä rire maroya andå o må ndå kwao kwao tondå rä u ndacokirie må hahä ngä meterera kå rä rä a mokire Naikuru na mbe ä mwe aheagwo wä ra na ngiri igana na mba igä rä aheagwo ngiri 50 na mba ithatå aheagwo thate na mba inya ngiri 15 ä rä a twakoragwo ä ndä ä yo ndanjä tie gå ka gå kå Nairobi nä ndakoraga Liz e producer å yå we må tongu nä kå hinga kwa må thä niri å yå akoragwo hetagwo kitheka å yå å yå nä producer må hiå må no ta njoroge James nä ndamakoraga hau Nairobi ngamerorera ndamaroraga atä å yå nä å inä te baba kä rathimana nä mandå ngamakai nä ndamwona tv nä rä u nä å yå hä ndä ä yo njetereire ndutä rwo maratathi ma cd njoke Naikuru kamå rora å guo ma ngai yani nginya thä iniä wakwa gå tingiuma kiugo I love you nderora å rä a hana bana icio acigue cana ndera å kwä ra ciugo icio nä getha ngå mä rä ria atä må thenya å mwe wa mä thenya ona jesu agä thiå rå rå kaga no agatumaga thabarä ga kå gera harä a å koragwo rä rä a mokire Naikuru rä ngä menya bas gä te matioka gwitå ngä ingä ra ngä yandä kithia very fast rä u ngä eterera rä u rä nä ndeyandä kithia na ndä wa Naikuru mathekania nä mo mathekania meha ndaingä ra andå maingä raga kå u Kunste Hotel tondå nä kuo audition ciarä ngona må ndå u mamakä te å kamå burata nä kä kwä reke ngwä re majaji macio mararutania må ndå werw atä a nderwo thiä biå rekei ndä mwä re gut
gutiri kindu kiabata ta guikara uwe ati muthenya omwe Kristo no akagera hakuna aria wikara ah ne uhida ria kwa rege kinya microphone cia igitwo guo ngihiukara matangari makwa yuaje ta mudu kudwa he nginya ndeka cia kugaithania ni uthi waritie ume ngimera jita ko mutheke ngai wa watoria na na nui wa monaga uria makurorete judges bugoika baikora ngai akinjokeria bugu ngiamba kuina rwimbo ruria ruinagwo njakira nyumba mwathani kioro ni ngwihenjera no guo mwatheka niguo judges mathekire ngiona ndagika cia kuhumuka ngikiuga naniä rä u haha tå rarä cukuru mwarimå arauga tå core ng'ombe ä rå gamäte niä ndä racora yakwa ä komete mwarimå akaranjå ria kä ngai nä kä gä tå mä te ng'ombe yaku ä kome ndä ramwä ra mwarimå ng'ombe ä yo ndä ramä corire o ira na we woka å må thä å rä cia ndä ranoga tamaka kaå ndå kau tu nä ngå kanjigä te mä aka ikå mi na ĩtano redio-inĩ ya kameme mũthenya ũmwe wa mĩthenya jesũ no akagera harĩa wĩikaraga kaũ ndũ kau tu kau mwathekaha nĩ kũ kanjigĩte mĩaka 15 kameme o kaũ ndũ kau tu ti gũthoma ti kũmenyeka ti andũ njũĩ nĩ kwaga gũkirio ngĩtwara harĩa harario tũgĩkĩingĩra kũu tũkĩoywo twanjia kuoywo rĩ ũgĩtuĩka mũikie kura ĩthi nyuma ikagia kura ona angĩ mwanjikĩrie na mũtianjũĩ mũkĩrwo mwanjie gũikia kura rĩu niĩ ona ndiamakagio nĩ wĩra tambia tondũ ndaigua namba ĩmwe naheo igana namba igĩrĩ 50 namba ithatũ 30 namba inya 15 twarĩ andũ 16 arĩa moirwo rĩu tũkĩanjia gũcunjwo nginya mũtigare ana wiki ya mbere tũgĩcunjwo ngaigua ndĩratigara ha andũ anana wiki ya kerĩ tũgĩcunjwo ngĩtigara handũ ana ngĩmenya bas rĩu ndĩ mbia-inĩ either 15 30 50 kana igana reke ngwĩre thikũ itigarĩte ithatũ nĩgetha twanĩrĩrwo mũhotani niĩ ndaroraga andũ arĩa tũracindana nao kwanja hĩndĩ ũrĩa nĩguo ainaga ngamũra niĩ mwenyewe akanibamba na tũracindana nake kwame ũyũ winĩte kĩrĩa ũyũ kwame ũyũ winĩte ngai mwega we mũtangi ũcio ainaga niĩ akanibamba na tũracindana nake kwanja na ngita ũguo mena kanda etagwo ngene mainaga na kanda ya kwanyu ngũrika yetagwo karanja wa ithaka andũ acio mainaga to twabuatanĩtio gũtwarĩ ana mainaga niĩ mwenyewe ngamerorera we ũkĩmerorera rĩ ũreĩra atĩ hakiri-inĩ ũreĩra ndeĩraga atĩa ndĩna 15 aya ndingĩcindana ndĩna 15 reke ngwĩre ciatigara thikũ ithatũ rĩ nĩguo twanjirie gũcerio kameme gĩthondeka tua nene mũno ya gũtũceria tũkĩrwo tũke Nairobi tũkĩhũrwo mbica ndana thuti ene tũkĩrũgama ũguo tũkĩhũrwo mbica nginya gakathĩti kau ga people daily nginya ũmũthĩ nĩ ndĩgatũirie tũgĩkĩrwo hau atĩ nĩo marahĩtahĩtana kĩhĩtahĩtano gĩa kameme talent search Naikuru kengwĩre tũkĩanjia gũcerio tũkĩrwo tũke Nairobi rĩu tũkĩrutwo na mũgithi gũkũ arabu maũndũ marĩa tũrekwo rĩ ndimenyerete ati ithuĩ twĩ participants magatũgũrĩra maĩ nĩ niĩ ndimenyerete twakinya handũ kaĩ no twatonyio mũkawa wa goro tarĩu Naivasha twatonyirwo kũrĩa gwĩtagwo na gũkũ iria-inĩ na kũu tũgĩtonyio mũkawa woria irio ũrarĩa ũkerwo atĩrĩrĩ icio korwo nĩ cia mbia nini nĩ ngiri ithano na magana maigana ũkaigua tũngĩmera atĩrĩrĩ ũguo tũngĩmera atĩrĩrĩ ngiri icio ithano rĩ nengerai njomoke haha njanjũke thiĩ gĩbanda-inĩ hũre mboco na cabaci cigana
Todo na isi tuyo trona itake kehuna. Una kakima karoka kaiga no kakima atene magana matatu. Kakima kaiga no. Na tonyanya we atena totonya muhau. Kai watu mwa ate biru ari ho gripe tenywe muri anakuria. Tike gwire igukoma na ikuru twa komine mukahawa goro. Oigwa tirumu ni atene ngi 25. Ngi 25. Muru menyeta kurara nginyanja. When greatness calls, your bills shall be met by other people. Wakati utaitwa, usitake kujua nani atalipa bill, Mungu ataleta baka mtu wakulipa. Tuge kiororio na ikuru ngima. Wekinya mudanya wago tagadho. Wakinya mudanya wago tagadho. Turuga mito yugo afraha. Ihuri teginya muisho. Turuga mito yuhare. Anea veru nyele na watagari makwa. Na mkwajo wakwa. Na mayo makwa deha kite na odhiyo gehaka. Ukeja kutagadho. Na kia DJ. Nitaguru kaga. Masikiri. Makira ini. Maspika ini manene muno. Ege kila kinyamu kia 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 bakata ale goro wati. Ule siri mudo ikuwa gatia. Waro radu kiridi. Ukeja kutagadho wa hotani. Geigua number 4. Karaja kigo eto kimenya ni daigira 50 days. Kimenya ni daigira ni dauma 15 riu dithate dithate giwa number 3 gene akigweto day 50 na be mone da menya adigiuka ni undu wa kwame na be mone da menya adigiuka gimenya di na mirongo ginyoka je mathafu uri ugucigania da ka ginya mathafu ugu Mamidemo ikeidhano ikomidu tithi SED na maratathi afu gureguo nideka kira 50 yo madhafu we keguta agadho na abemo kai giuka na abemo wele kegui niyo na diamaka liyo nebeira taigana li data agadho dori liye jefu joroge besa tuko na yaguwa mothi kane kogea Praise the name of the Lord. The Kegwe, you get care what you walk on Tuesday, Kameme. Now come here, Haridia, Nigada. We get a training. The Kegwe, me and Maria Dara met you, who gets okay with Naiku. Gamanya dina Girigana. Asoke dina biya da isoto tina neo no gicoka na ikuru ri ndiraigwa ti utwikana ni tia gitia jugo ngari wa afu afu jugo of all things jugo man jugo was this okay who you afu akiria ma akiria keruta mahuti ugo tumwe tukangwira gugo ngari ni ki who you a presenter no gioka Doka Deshira ya go train rona ko uja ke how no doka ile show ya rosini tuna jogwa joroge yani kiumia githiru ndirari mundu wa kawaida kiumia gioka dena igana hua na devira wana Yesu asime sana gikiro ni uri account ya fegi na ne go higura ori dauma ha ne go thi ko higura Hau neho daini ya uweboro wakwa jareli ya kiugo kemwe. Ate ni ugo tura. Omenye na hile. Todo dwaroga kure ya doka. Na maudumari ya mahanika. Gona uyu. Nika imudheri. Gimwela nawe. Giture. Omenye na hile. Wala Yesu ya suwe sana. 15 years down the line. Ka odo darilie. Niko kado ureti. Kwa alia nekwega. Kwa nerela nekwega. Tika daigerile ya gyaria. Dike hana kwa uhana. Tiada lagi jadi lagi area, mesti kita pasti dah naik. Tahun di Kyoki deh ni. Nuh muda nanti nanti doa, nanti ke nanti ada ugi deh. Rimu hari, tak ada lagi aku hera, kuriya wasi ada itu. Mau doma mama tiha nih kagira mau diu ini maduari aku. Kuna vitu hazita fanyika, ukiangaliwa na nyuso zile zinakujua sana. Praise the name of the Lord. Hata kwetu sahihi. Hawa nipendi kwa sababu niko huko. Wana nipenda juu nilitoka huko na nikapata value mahali pengine. Nikiona Pastor Joan kuhigura kanitha ila. Laishi ni muihuru.
No korone ni. Heto wakava higura na ikuru. Ni uthingathinge haumwaka. Praise the name of the Lord. Speaking it out. Mundu usia keiwa Kristu. Ni araheto. Damwe karuga noka. Nigera mumenye. Gai wake ama. Ni okaga. Ariage makiuria wira kamemyo na maratathi ni certificate ile ile nayo nene hindi yo ni yakifatithio. But when favor is leading, when favor is leading, when favor is leading, hatire hado tagetonya, either we unqualified kana we qualified, hiyo favor iwabebe mwaka huu, iwaingize mahali mulifikiria hamwezi ingia. Praise the name of the Lord. Ni ndimwira maundu makwa mahanikaga ki Mungu kali onayo kali gwatiri ni ndionaga ngicuka stage ugu ngicuka stairs ginyora kinyaga tairu kahora tukahake giko tairu itagwito gutakiri na ndoka kundu kuri eh ati gayira ofisi ugu tukihariria hau mawosmen na gatonye gareherwo kahwa kahwa. You know mambo mengine unaweza fikiria tu ni kufanyika, lakini ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta tule kugura gari yako ya mbere. Ndari na gari KA, abo ido age theke kidogo. Ndari na gari KA 472J. Itigwa horizi. Eh? Yathi yago. Ongera ngai ni thwe na edware. Yathi yago ngakarika. Nene tiga gutheka. Nene ago bodithirie pro box githina ogwito mwaka mugima andu maugane yakwa igikinya ne koinuga akiendia riu mami ni onaga hena disconnect yari KB KBC KBM mami ni anara gatiriri arai na pro box na ndirauga ania ni yakwa wathi atia thoda meri ni kwendia ungendia te KBM ugureke yei. Gainuka na agurire na rake nguhe ni gutura ditigirite ngai wa Ibrahim uri urathimana ndagura ngari yakwa ya mbere sami ndaikaraga 44 haria thibitari ni ya mugwa irimo hagu na handa ikaraga ndagurire ngari utukuri ithu tu yagi paki haria kameme o kawaida utukuri ndi na basha ndi na logbook na ndi na safi muhuko no utuko oria ndamenyerete daumire office twari kia mausmeni tha thita githie taun maguru wega uri amenyerete githie ngigira matato cia gwito 44 na nie ngihorera no akiri ni iranyonia ni ena kiundu nie ngeika na ngietera ngari ihure na nyamwegeku twi haria utariri niguo daririkanire gai nie ni ngurire ngari. Toro ndari kago karatathi gaka nigaririka ngira mudwa deliver wewe ngama hari NYS ni honda igiro ngiyaga tuthi ngicoka nginya rera ine ngikoraga haya ngari ya toro dio ina dia siretie in my life I can drive a car na niguo deru tanirie wetha besa icho ngiri 170 ngagura ngari ngiri 170 ngikoraga kari ngeinoka na tene kurugama hawabo ndi wabo ya kora we busy uria ikurukete oguo dakinya haria kikopeo gikuruka muikuruka ucio ri ni gari gafuthu murango kidogo gafuthu aika no engineer is out no tuenda kwa tuingi murango wa mwena wakwa ukiuma we no urugame ha kazi ni yaku uhana kiu no ndo desiragia ni anyona tondu ni uranyona nginya winja uria ndiratwarithia kanyamu ngithie nginya gwitu muci dakinya gwitu muci ndo mamia ri murwaru muno ndo nuwo kansa a stage 3 imutwarite muno dakinya na ngari gwitu na ndina murango wa mwana wakwa we buti ndwikitie buti ngohana karurigi mamia kinjuria ndungiyukire oguo hando aguka na ngari ciene riu tondu ni wathukia mukwira na atia na mwe ginya mamiuria ujiarite yani ndetikitie no ngure ngari hau aitu njane hari na igwa ndathire hau ngirira wuru muno ginya mamiuria ujiarite
ndetiketie no ngure ngari. But I thank God maundu mari iteciragia gwito no kugie makianjia guka jetari aruga ma ngari ikigia raini igire cia maguru ma ngari. I want to tell you this. Kiria we ciragia ndungikiona riria Jesu agacera gatura kanyu riria Jesu agacera haria we ikaraga una baraka utapokea.